kia mutwe na guku. Behave. Ni behave ndani ya kamera. Wow. Asanteni sana. Karibuni, karibuni, karibuni. Tuiretu twitu twi haha. Ndimwiraga nie twina esi. Ndakumenya twari ehia Ngai agituiguira tha. Tungiona ehia wenzetu. Tungekuwa group moja. Nitumetaga tukamariria. Thank you so much. Karibuni. Era ha tutiri na dakika nyingi. I have got just some few minutes. Na iretu aitu haha. Wow. Na mukaka gaithania. Abogaithania we koja we kafupi gatironeka. Ayo kaigoro. Unaitwa nani? Naitwa Shiro. Shiro. Gaka getagwo Shiro. Eta muone riu ciana iria riu murauga Ngai sibatie kuragwo na ni twana tunini. Gaka ni Shiro. Shiro wina miaka igana? Taigua ne kairetu karika na gaka iretu gakwa. Ehe. Gaka nako getagwo Nyambura. Nyambura. Nawe umuri ni muthiangu kana? Iko mina ganda. Kai. Eigua gaka kena twendi wanu. Na ni wahenania kana nima? Ni ukweli. Gaka nako kena 19. Era muona twana twitu ehe. Happy girl. 21. Eu ndirenda muone. Ndirenda wikire kiratu-ini gia tuiretu tutu ni tuiretu tunini very young. Na nyambe ngimugeithie muriega. Riu nani njitagwo Peter. Peter. Mr. Peter Karangu Muraya. Na ndacemania na tuiretu tutu tutatu. Na nĩ tũnjethete mũno nĩ nguonete kamwe ge kũnyandĩkĩire message kauma karĩkũ nĩwe igaka kanyandĩkĩire kanjĩra woi wonderful woi ndeithia niĩ nĩ ndĩraigua nĩ nginyire mũico ndamwĩra pana kuja hapa rĩu nani ndauga ngũmarehe haha ndĩronia andũ makĩni tag na twĩna esi wawiri esi geithia andũ aya Murega eroreri kwa Mr. Peter. Yes. Wonderful. Ndamugeithia muno na ndamunyita ũgeni. Ngagucokeria ngatho muno Karangu Yes. nĩ gũka na andũ aingĩ mũno methembete na kesi ĩno marona ina magigi angĩ makona ĩ njoru ithuothe tũrĩhie nĩ kũrĩa twĩhagia ina different ways na tũkaga kwĩhia kamera-inĩ nĩguo ona arĩa ona mwere maramacirithagio makĩhagia maramacirithagio marĩ handũ horu mũno na gũkĩra harĩa o marĩ na nyambe njari ũhoro wa gaka eci ũkĩaragia mũtigatwĩre kairĩtu gaka nĩ maitho mako mena thĩna ritho rĩmwe rĩako rĩna thĩna na nĩrĩonaga rĩtionaga ona hanini koguo maya ti mokora ti makwĩhitha ndĩrona andũ nĩ mambia gũtageti ritho mwĩre arute reke ikare ũguo na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega haya rĩu rĩ ciana ici ciothe ngĩigua rĩ hatirĩ na mũndũ warika na my brother ũrĩa mũnini aingĩ makuĩrĩirie age ya kamwana karĩa gakwa ngakiuga atĩrĩrĩ tũtingĩhota gũte ciana atĩ tondũ nĩ cirĩkĩtie kwĩhia na tũtirĩ na mĩtharaba ithuĩ twanĩirwo nĩ mwathani agũthiĩ tũkĩambaga andũ arĩa ehia yes na tũtingĩona aya tondũ manji gũikĩrio mahiga nĩ andũ arĩa angĩ na ithuĩ tũgĩre maitũ na ngũnia tũmaposti mapĩnji-inĩ maitũ tũkĩmarumagia ngakena mũno nĩ gũka na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na airĩtu aya na andũ aingĩ mũno mehereire kesi ĩno matangĩenda gwĩtania na airĩtu aya matangĩenda kũmakuhĩrĩria no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wehi na rĩhia rĩtagwo rĩhia nĩ ũndũ wa gũcokerwo na tondũ airĩtu aya nĩ merirĩte na makauga maũndũ marĩa marĩkĩtie gwĩka matigacoka kũmeka rĩngĩ rĩ rĩu tũkĩrĩa ithuĩ nĩ tũmarekere na tũmenya ona ithuĩ tũrĩ o ehia na rĩu na tũtanakinya kũu guo kwamba kũmarekera nĩ wega tondũ tũmenye nĩkĩ gĩkĩ kĩamatindĩkĩrĩirie ũũ mũthenya ũcio mahanaga atĩa nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire makinye hau tondũ twahota gũka twĩre andũ marekerei andũ mararigwo atĩrĩrĩ na vijana wako ona ithuĩ tũtiĩ kũrĩa marĩ mangĩgatwetha nake no tũkoneka tondũ gũtirĩ mũndũ ũthire gwetha niĩ ndikoragwo ndĩ aindo ũguo kana nĩ ndamwetha niĩ ndingĩthiĩ kũmetha nĩguo ndũĩ na njĩke atĩ ndũĩ ti ndamoyaga video magĩturendi magĩtuo
Tene mnigetha. Aina. Acha we handu hega biũ baba. Haha nĩ hega mũno. Na twĩ haha Sagas by the way. Na rĩu haha rĩ. Ndoka na twĩrĩ tũtũ haha. Na mangora ngĩthiĩ igongona rĩa Samido. Koguo harĩa Parklands. Na nĩ ho ndĩroka Samido. No rĩu ndona nĩ wega twitũ tondũ nĩ twarĩra mũno. Na haha nĩ ndamera rĩu matikarĩre hĩndĩ ĩngĩ. Matikarĩre hĩndĩ ĩngĩ rĩu. Tondũ mũndũ arĩ gũkinya he brother yake ũrĩa mũkũrũ ndarĩraga hĩndĩ ĩngĩ. Ũndũ wa kerĩ, mũtigatinde mũkĩmakanga nĩ mwehirie nĩ mwekire atĩa. Niĩ ndĩrenda kwamba kũmwĩra ũndũ wa mbere nĩ mwehirie. No thaa ici ti kwĩhia mũrehia. Na haha mũrũgamĩte hatirĩ na mehia. Nĩ sawa? Ta rĩu kairĩtu gaka kauga kena mĩaka 21 gaka 19 na gaka 20k. 21 nĩ ciana citũ ciana nini. Njĩra ĩrĩa tũngĩka nacio no kũma embrace. Na niĩ ndaugire niĩ gũtirĩ mũndũ ũkahũra mũkũrinũ witũ na niĩ ndũgame harĩa ndĩmwĩre nĩ tũmũhũre. Gũtuĩka mũkũrinũ by the way nakuo hakĩremba ohire kĩremba rĩ. Gaka no aigua rĩu kuma gekana. Akoretwo geka mũkũrinũ. Rĩu rĩrĩa gatuĩkire biũ kamũkũrinũ nĩ 2019. We nawe wohire rĩ. Ũyũ kuma mwana areretwo nakĩo. Na gĩkĩigĩrĩrwo moko. Na gĩkĩhoerwo kĩa mbere. We nawe. Ũreretwo nakĩo. Ndĩrona thĩna. Good. Rĩu haha rĩ. Niĩ ndĩna ciana. Ndĩna airĩtu na ndĩna anake. Aya no ta airĩtu arĩa akwa. Na nĩ kwenda kũmwĩra we angĩkorwo wĩ mũciari haha niĩ ndĩrenda kũndiru na aciari. Mũciari wothe wĩ haha. Ũtanamba kuoya ihiga. Ũtanamba kũraga tũirĩtu tũtũ. Ũririkane nawe wĩna mwana. Na bũrũri ũrĩa tũrĩ nĩ bũrũri mũritũ mũno. Koguo ũndũ wa mbere thaa ici ndĩrenda kwarĩria andũ makuohera tũirĩtu tũtũ. Na video icio rĩu citigatindĩkwo hĩndĩ ĩngĩ. No na watindĩka tondũ ti mwarĩ guo. We tindĩka tu nĩ thikũ tũgũkorwo tũmahete rũtha rwa gũtindĩka. No nĩ tũkũmwĩra ũũ. Ũratindĩka video tondũ ti kana gaku karonwo. No mũthenya ũmwe mwarĩ guo no ageka ũguo. Ũgeka atĩa? Airĩtu aitũ. Tũkwambĩrĩria nau. Ndĩrenda tũigue rũgano rwanyu ndagĩka 2 twambĩrĩria na ũyũ. Mũgacoka mwena ũrĩa kamera ĩrĩ tondũ ndĩrenda rĩrĩ. Ndĩrenda makĩiguĩke. Wa mũtũrĩre coka rĩu tũke birthday-inĩ. Esi no ũke mwena ũyũ nĩ ũkuoneka mwana witũ. We ugire wĩtagwo? Mary Njeri. Kamĩrĩ. Ndĩrenda gũkũmenya rũgano rwaku hanini. Ndagĩka 5 he rũgano rwaku. Niĩ gũkũ Nairobi ndokire 2020. O 2020 nĩ ũũ nĩ mwaka waku wa gatatũ ũrathira. Wĩ Nairobi. Light. Ndokire nĩ ũndũ ndiahotire kũrĩkia cukuru tondũ my mom nĩ acemanirie na accident. Watigĩire ha? Ndathomire form 1 na form 2. Ngĩthiĩ form 3 rĩ. Gĩkĩrema. Ngĩikatwo mbia cikĩaga. Mũtũrĩre ũkĩrigwo. Sister yakwa tũikaraga nake. Gaka nĩ ga sister gaku? Ti gaka. Hena ũngĩ ũikaraga Kahawa West. Right. Ũrĩa njikaraga gwake. Nĩwe wanjĩtire akĩnjĩra tondũ gĩcagi andũ nĩ manjũragia mũno nĩkĩ itarenda gũthiĩ cukuru. No nĩ mbia ciagĩte. Ngĩũka ngĩikara na sister yakwa ndarĩ na ũhoti tondũ nake nĩ matigania na mũthuri wake. Na hena twana tũtatũ. Mũtũrĩre ũkĩritũha. Rĩu niĩ mbia cia cukuru cigĩkiaga. Rĩu niĩ ngĩikaraga nyũmba. Rĩu ndambĩrĩria maica ma gũikara nyũmba ngiuga thiĩ wĩra wa nyũmba. Nikaenda kazi ya nyumba. Nikaenda nikaanza kuteswa ngicoka rĩngĩ nyũmba. Kisha nikaanza kutafuta kazi. Ngiona wĩra wa hoteli. Ndona wĩra wa hoteli ndarutire ngicoka ngĩthũka. Ngĩtigana na wĩra ũcio na nikaenda kwa nyumba. So ngoretwo nyũmba na sister yakwa tuna struggle life imekuwa ngumu. My mom kũrĩa gĩcagi mũtũrĩre nĩ waritũhire. Kwetu gwitũ twokĩrĩirwo nginya tũtinũkaga. Mamu athiĩ akangi kwetu ndaikaraga mũciĩ. Mamu wanyu rĩu? Mami ndaikaraga mũciĩ nĩ aingatire kuma baba arua. Right. Rĩu mũtũrĩre ũkĩritũha ũguo. Rĩu gũkũ twĩyũmagĩrĩria na sister yakwa tunakosa hadi sometimes tunakosa pesa ya nyumba ya chakula. Twana twake tukararĩra ũguo tunalala sisi wote. Mũkarara mũtarĩte? Nginya twana tukarara ũguo.
kako kadogo kanalia, mama nataka chakula. Ya tukahoragia rege thitima nigetha mwana ake gutida akihoya irio. So tunaishi nginya nyumba tukahingirwo muthenya twi nyumba ni mwene nyumba. Tunakaa kwa nyumba the whole day. Nginya hindi ingi turaturio nigetha tuhote nginya kuma tuica. Tumefungiwa the whole day na nikuaga mbia tukwenda. Sasa nimekaa hivyo, sina job, hakuna kitu nafanyanga. No nyende muno ingiona wira wa kuruta. Ungiona wira wa kuruta? Ingiona wira wa kuruta. Right. Tena no ngende muno ngimenya ndirahota gwi support na nashikilia hadi my mom na my sister. Aka ni kamiri na ni waigua na riu ri aria marauga taruta maitho hani aria andu mareciria nona ritho riri rimwe riako ritionaga orona hanini uguo we uratinda ukimwira arute maitho akimeta madinga igatiara icokia tutika kumaka tisaida wiganire uguo kana ukiehere tu wakorwo no nginya waririo arutite maitho riu ndekuruta hindi ingi wehera niwe muhuthu muiritu no waigua thina wake arabu utinda kiuga kamena ndwara we nawe ndurute ciaku arabu nyore mwene mutukuaga wana tondu wa riri riu turutire muiritu okire na guko kumuhoya muhera nawe utinde hu ukimucirira akona makucha ciende uweke yako Nikiibira ndwara cia mundu uri ungi na hadi kwenda mundu majaji mothe maya maikare kando ha turaikara esina mundu uramenya atiriri ici ni ciana na ndacirehe guku tondu no kuciranikirwo na nigetha njuge mundu ungi ukunita nginya muini icio agukorwo akihitiria ni mainire na ni mekire uru na tutinoka ka kuga ni mekire wega tuka kuga ni mekire uru no kuma umuthi tondu ni mekire uru ni tutigane nao no tige gutwira kurino othe na ugucene ici cirekire no tukumenya niki giatumire makinye hau mwiri tu na ritho rimwe nayo tinda ukinegena aikarite hau ati ni ureta na njangiri okay no muona agicangira gwaku andu ngiconoka kwanja coka gwitanira njangiri ha gukubrokora urio riu nonsense ndireria njega ya thaa ici mutikare kana gwara kana ringi andu ngai ndireria njega ya thaa ici aya no maratinda magitutagi na iretu aya ici ni ciana citu ni ndingioya banga ndimurage na nitukumanyitirira haria mekuhota gutiri mundu ona mwetha ici ona aria ona makirorera haha mari hiko-ini ni tondu wa circumstance hari kiundu gia kubocire gutindika ugithii ukiingira kihiko-ini kiu aya handu ha kuingira kihiko-ini maingirire kirabu na hau maingirire tutikumajanjira hau na tumamene na tuge moragwo hasa ici ni ciana citu bana aniko guikara na thimu no ha nigetha mburoke mundu agie mutwe ndungiruma ciana mbere yakwa na ni njukire no menye marehwo tondu andu amara mandika gukugwitiria nyamu icio ri ona uyu aruma na harathia karuma na kuu ciana ici ni irathoma riu tukumethera wira marute wira mateithike uria ukwenda kothi tukumwethera kothi athie cukuru athome na muthenya umwe ni makerugamia no ni haha aciari ara perfect ri na wira wanyu umuthi muciari perfect muciari uroraga mwana akimenyaga ati ndirarera ndangehia mwana witu thiu wike uria gwikaga tutanoka live tondu mono ndugwikaga no ndikwenda mundu ukuorota ciana ici thaa ici kana tumahure kana tumarute nguo na ni mokire makiriraga hapana ona mundu angeingira borithi oete moko iguru ndahuragwo hindi ingi ona inyuĩ tigai uwetagwo miri niki ritho riekire ugathecirwo athecwo ndiguthecwo ni mundu kana niki wekire na ni miaka igana aigua kuma haria atheceirwo ritho aikarite for 10 years mbeca iria erirwo ethi agethe cia gwikwo operation cikiaga riu ritho na tutiika no ricoke undu ucio no wahetukire for 10 years no korwo surgery uko ni yekirwo hindi iyo ritho riake ni ringi acokire
no thicire citingĩcoka kana no rĩcoke akiuga hau atĩ amekapo na madingainga ona weka no wota ritho rĩmwe rĩu mbere ya karango rĩu mwĩrĩ twarĩ na madingainga tũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ikare na macicio mau mũtigo tũthomera ta twĩ ciana basi mũtigo tũtara ni na nĩ gũtirĩ mũndũ anyonete ũnje ingĩina atĩ ũkĩnguithie mahĩtia mothe ma mũirĩtu atĩ rĩu nĩũkĩna mũtharaba nawe mũtĩ igũrũ hapana ithuĩ tuoka kũhera handũ-inĩ hanyu na mũtigane na Akorino kwanja gũtuĩka Mũkorino nĩ wĩra na andũ matũjanjaga ingĩ matirĩire mbakara na aingĩ nĩ arĩa marutire na angĩ nĩ arĩa marutire tigana irio thũmĩrĩrie tũrĩ onakĩo nĩ ndatiga kũrakara kairĩtu ũhoro waku ongerera volume wĩtagwo atĩa Shiro na wewe hebu nipe historia yako kidogo ongeza volume Directly from 2021 Seria kwa matino hoti wangu zora the next level Ubarikia kukuka na kufigizo rai Niko doni dewira wa mukawa right Dona wira wa mukawa ni daru kireta mieri itatu uguo ikaishanga Sasa kutoka hapo nikaandika kazi ya nyumba nikafanya miezi 2 then nikatoka mwenye alikuwa ameniandika tukisikizana na yeye nikatoka huko wewe udadile kwa sister yako bika hapo nikakaa sijapata kazi hadi sasa ndio huko na hiyo fugwetha wira desiragia no hote kuiga kindu kinini niguo hote gũthina mbere na gĩthomo gĩakwa napenda shule sana igiona wira no hote hote gũthondeka igakurira onokorwo nĩ wĩra nĩ ũkuona nĩ sawa ni agetagwo Shiro na ithuĩ tũmatingĩũka makĩrĩraga nani njoke ndĩmaingate ithuĩ tugakarauga atĩ ona kangĩona wĩra no karute kahota gwĩthondeka mũtũrĩre wa rũciũ na no igua gaka nĩ hĩndĩ kena mwaka ũmwe nja wewe na mwaka ũmwe Nairobi nĩ wahutĩkaga kĩrĩ harĩa gũtarĩ na social media hĩndĩ ĩyo ũngĩanĩkirwo nũ ona gũkĩra andũ aingĩ matwekaga hau na kĩrĩa gĩatũmire ka video kau ga trend no ũndũ wa kĩemba in fact na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ cio hinge ingĩ ihana ngoma citirĩ handũ hangĩ cionaga tirĩ handũ hangĩ mũngĩoya mũtitrendithie eci na rwĩmbo rwerũ mũtitrendithie ruthu wa mamwe na rwĩmbo rwerũ matingĩka ũguo nakacoka kwa jati kĩra mũtrendithagia no kĩrĩa gĩtarĩ na magũrũ oka haha mbere nĩgetha ũiguo aburongerera volume tagwa Nyabukiu nite kũrĩa kĩharu kagũria Itige ngathomera mbere ya primary Itige secondary no kwa ndondo nderetwo ni baba maimamu apacire tũrĩ anini tugaciarwo tũrĩ atano ndarĩ na ũhoti ũcio mũnene ikinya form 3 wakinyire form 3 wewe ũgana warĩkirie 4 wewe warĩkirie 4 twendi last year uyu nake akinyire wathomire 1 na 2 aya we nawe wakinyire form 3 gũkĩgĩa na maũndũ maingĩ gatagatĩ-inĩ right turamenya kĩrĩa yakorerwo nĩ baba tu then kwa mami tu nĩ matwĩkaga atĩ nĩ twathiaga tũgaikara kũ gĩcokanagĩrio gwa baba rĩu ngĩona ngĩnogio nginya nĩ thukuru tondũ ndathomithagio nĩ kanitha akwa nĩthomithĩtio nĩ kanitha ngĩona not good alafu ngĩcoka o hau ndĩ thukuru nĩ ndamenyire ndĩna kĩheo gĩa kũina rĩu ndĩna kĩheo gĩa kũina nĩguo ndanjĩrĩirie kũina right ũguo ngĩũka Nairobi ngĩanjia gũthũkũma wena kĩnene rĩu haha harakinyire ndĩrenda gũcenjia ndandĩke wĩ wĩra rĩu ko we wĩ hau wĩna wĩra no nyende mũno gũthomera gũtuma ũrenda gũthomera gũtuma nguo kũrĩkia gũtuma nguo no wambĩtie nĩ nyambĩtie haya ũrenda gũthomera gũtuma nguo iwe nawe onake wenda gũtuma nguo tondũ ũkuona yake nĩ ndarũku haha iwe ngai mũtige kũrĩra no mũbatiĩ mũrĩre piu kĩrĩro kĩigana gũtweka
gikirite tondu na inyo ni mogitrendi muno riu no nginya muga ithori macio ni mareka wega right riu ri Sunday twakinyire hau atia ni Sunday Sunday no kuhe karugano niki gwathire Sunday ongerera volume riu uyu ati witaga andu Happy girl Happy girl ali na birthday ongerera volume tugithie birthday wega twathie DJ agitwira tukianjona kigoco hau kana niki mabrogas mataroni matinona hau hakigoco kinya rwimbo rwaku rwa nitha riu hindi aturairu aratwira kanitha rorete na kuria kigogona kina guku turarora arekirite kigoco arakatita arengirio rimwe DJ anona we diburu hau diburu ndona ndugikiurira kadeke gori Rwigwa diburu kwanja we reke ndimugwete na ritwa reke tondu tiwe wari DJ diburu no kuigwo kwambitie na nyimbo wega kigoco all of a sudden akigarura agarura icoka agika atia kiwe kanitha rorete na iguru aria maikaraga haria iguru hindi yo ni diburu uramwira kana ni MC na kandi bune gutheka ni guthigithaga aigua mahĩtia marĩa monekire DJ diburu ni guthigitha na ni muigua ni mukori no rathigithira twarĩkia hindi yo ambire agithigitha na nyĩmbo cigana cia kigoco nyĩmbo akĩamba agĩtũhĩngĩca na ithatũ amuhĩngĩcire na ithatũ rwa mbere nitha rwa kerĩ ndirĩra gĩthithi na erinjoriria na pia bao rwa Sara Mbũgua tũgĩikio kũrĩa na rũrĩa rwacengerera irio mũkĩina nĩ rwacengerera iguire nĩ rwa hece tũgĩikio kũrĩa amuhĩngĩcire na inya DJ Diburu wahĩngĩcire akorirwo itũ na icio agĩtũikia kũrĩa oro facade ndia kigarura ithina na ikinya rĩrĩa tũkũrũga I don't understand airĩtu aitũ matiarĩ na ũru mainire mahĩngĩcirwo nĩ DJ Diburu na nyĩmbo inya DJ Diburu no nginya oherere akorino o rĩmwe rĩ agĩgambia thigitha tũkĩona twĩ ũũ mũkĩrwo kanitha rorete nako na kũrĩa igũrũ augire kĩgongona kĩna gũkũ andũ akairora yũ mũtue kĩu mũrorete na kũrĩa igũrũ right karora igũrũ ikara tuinete akĩrũgamia tũgĩtini keki twatini keki rĩ rĩu harĩa ndĩrarigwo nĩkĩ matonire nĩ ha kĩgoco Grace Kandari nĩkĩaingĩraga stage mwarĩkia gũtinia keki twaingĩra stage ĩngĩ mũhũra mbaka ndarigwo atĩrĩrĩ kamatonire hau tũkĩina kĩgoco na igua twainire nginya tũkĩhoya kũu hau mationire nĩ mwahoire nĩ mahingĩte maitho Bull na MC kwaja MC wa muthenya ucio keru wa ujei ni wega ujire MC no Ale Spencer alafu nake DJ yale Bigitha Bigitha na inyuĩ rĩu nĩ mũgĩthire kũrĩa kũru tũgĩthigitha ndarigwo magire kuoya tũkĩhoya nĩkĩ tondũ nĩ twahoire right rĩu rĩ ũndũ wa mbere ngwenda kwamba kũmũkũma piu nĩ mũhĩtirie nĩ gũthigitha mbere ya andũ ono mu inyuĩ ithuĩ kũrĩa tũinagĩra isn't it no rĩu niĩ ndikwenda kũmũcirithia na ndikwenda kũmũhũra ta andũ arĩa angĩ no nĩ ngũmwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigeka atĩa kana tiguo rĩu rĩ nĩ mũtũrendete mũno na andũ nĩ marakarĩte mũno nĩ ũndũ wanyu amwe nĩ mamũrumĩte mũno ũhoro ũcio we ũgũtĩkĩte atĩa we tawe ndaigua ruo mũno na nĩ irumicia Facebook
ngacoka ngahoya mũhera kũrĩ ahunjia arĩa manjirie kĩgongona gĩkĩ tene nĩtũmaconorithĩtie tũkahoya ũrekeri tuoherei na ningĩ mũtũhe wĩra ko twarĩ na wĩra tũtingĩarĩ kũndũ kũu mathaa mau tondũ na birthday yarĩ thaa 7 thaa 3 tũkahoya wĩra koguo hĩndĩ no mũraina nĩ gũkĩire nĩgũkĩagũra kĩana nĩgetha kenda na kandadi tũkahoya ũrekeri nĩtwahĩtirie nĩtwakĩrire boundaries cia kanitha itũ tũkahoya ũrekeri ko mona kamweke ngoro-inĩ cianyu atungatĩri korwo mona kamweke ngoro-inĩ cia watungatĩri matuohere tũtigacokera rĩngĩ na tũngĩona wĩra nĩtũgakena koguo wona wĩra we ndenda wĩra na kĩrabu ndũgatonya hĩndĩ ĩngĩ kwega kũndũ kũu ningĩ ona ũngĩigua handũ ũrathiĩ wĩhumbĩrĩte handũ hau ti nesa mũirĩtu witũ nĩwaigua nĩaraigua ona nĩwe mwene nĩahera nĩarahera tondũ wa ũguo ekire nĩũkwenda kwĩra andũ aya makũrekere ndũkĩmere ndahoya ũrekeri ko nĩndahĩngĩcire ngoro ya kũcaria kamweke handũ njohere ndigacokera rĩngĩ ndigathiĩ kũndũ ta kũu na Ngai wa muoya mũraja amen aka nĩ kairĩtu gaitũ kega rĩu we ũtinde gũkĩnyita mehia kairĩtu kau nĩkahera ũkana gũkũ nawe agokũrũgama harĩa igũrũ rũgama hau igũrũ nĩgetha ũhote gũkĩoneka wega haya twende andũ aya nĩwe mathikĩrĩirie usijali wanasema wewe ni comedian kuonania wĩna iheo nyingĩ ya gũtwe comedian kĩrĩkũ kĩngĩ haha nĩho iheo ireko manifestation twende tũrahoya ũrekeri uga haku nĩ ndĩrahoya ũrekeri nĩathuria kanitha witũ nĩyo cinjĩrĩra tũrutĩtwo nayo tũrekere muone handũ ongerera volume ambĩrĩria ndĩrahoya ũrekeri mũno makĩria kũrĩa atumia a kanitha witũ nginya bicobu wakwa ũrekeri na kanitha wakwa bicobu nĩ ũkũmũgweta atũtigane nake airĩtu aitũ marenda kũhoya ũrekeri piũ bicobu nĩ mũrakaru piũ Bishop Paul thiĩ na mbere ndĩrahoya ũrekeri kũrĩ bicobu na kanitha wakwa ũrĩa thiaga tũtitũreraga na njĩra ĩno nĩtwĩhĩtie tũrekera Ngai wa muoyo mũrathime ũrekeri nginya kũrĩ aciari aku mũtũte na njĩra njega mũkĩhĩte ũũ ndĩrahoya ũrekeri na mũndũ ũrĩa wothe hĩtĩirie njohera Ngai wa muoyo nĩekũmũrathima amen rũigua kairĩtu kau nĩkahoya ũrekeri ũkama harĩa kairĩtu happy girl ana wandĩrio ro hau volume ndĩrahoya ũrekeri kũrĩ nyambĩrĩrie na mũtungati wakwa kũrĩa kanitha wa Kahawa West nĩhĩtĩtie mũno piũ ũbatiĩ kũragwo tondũ niĩ kwanza niĩ ndĩronekana mũno rĩrĩ njĩkĩte ndainama rĩu nĩndĩrahoya ũrekeri mũno my bishop nginya nĩaratũmanĩte gwĩ secretary wa kanitha oke manjũri nĩkĩĩ kĩũru rĩu bishop mandahoya ũrekere okorwo nĩ ũranjigua ndahoya ũrekeri ngoro-inĩ yaku na mũnjĩtĩkĩre na wĩhia nĩ gũcokera na wĩhia ũyũ ndĩrekire gũtirĩ hĩndĩ ngacokera rĩngĩ mona mweko nginya arata akwa mũnjohere andũ aingĩ nĩmanumĩte na ngahagayo aingĩ nĩmanumĩte mũno no rĩu nginya arata akwa nginya arĩa mũroragia ũkamũceraga nao ndahoya mũndekere gũtirĩ hĩndĩ mũkona njĩkĩte maũndũ ta maya na ngũtũra rĩu kwa Ngai na ndona nginya wĩra gũtirĩ hĩndĩ mũkanjigua maũndũ-inĩ mangĩ ngũtũrĩra Ngai ũyũ na ngũtũra ndĩmwendete na mona mwanjohera na mwagĩa mweke ũngĩ wa wendo thĩinĩ wa ngoro cianyu Ngai nĩekũmũrathima na nĩekũmũrathima amen koguo inyuothe nĩ mũherete kũmũinua rwĩmbo rũgire atĩrĩrĩ nĩguo kũmenya gwatũ
Maica no magĩe cama. Etagwo Mũigai wa Njoroge. Ehe. Tukahoya ũrekeri. Na mũngĩtwoera ngombo citũ no cikĩrwo. Nĩtũikarĩte kuma Sadi nĩtũikarĩte mũno. Nyũmba gũtarĩ na thayũ gũtarĩ ũrarĩria ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũraingĩra Facebook kana ũkaingĩra WhatsApp ũkarumwo. Rĩu koguo nĩ mũherete piũ. Na mabiũ nĩ mũkanjonora rĩngĩ. Ariai mbere ya Ngai atĩ mũtigathiĩ gwĩka ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Wanja wĩroneka ta ũgeka ũguo rũciũ Ngai. Wĩ sawa? Ningĩcoka kũu rĩngĩ. Kũndũ kwega. Ĩni. Mathiĩ ndathiĩ rĩarĩ rĩa mbere. Nĩ wonekaga ndũmenyerete mũno. Okay. We nawe birthday rĩ, ona gũkũ gwĩtagwo Sagas. No ũke wĩkĩre birthday gũkũ. Ta rĩu haha njikarĩte rĩ. Na haha thutha nĩ hanyuagwo. Niĩ nĩ anga ndĩranyua. Na haha thutha he hĩndĩ ũiguaga rwĩmbo. Nĩ anga ũrĩ wanyona? Koguo niĩ ndamũthaitha ma. Rũciũ mũtikaneke ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũratwĩrorera airĩtu aitũ nĩ mahera. Na nĩ mahera biũ. Na ndamũthaitha rĩu mũmarekere. Kumũrikĩru-inĩ wa ngoro cianyu. Kwega mũno. Mũmarekere piũ. Na hĩndĩ ĩngĩ rĩu tondũ rĩu nĩ ma apologize na mauga matigeka ũguo hĩndĩ ĩngĩ mwĩtĩkĩre rĩu ũhoro ũcio ũkinye hau kana itiguo kana nĩ ateci na kũgera iga nĩona mũndũ kũrĩra kaini tũraka gũthondekwo rito Koge investor nĩona mũndũ wa kũrĩra kaini gaka gũthondekwo rito kairĩtu gaka nĩ gagũtwara thibitarĩ gaka areka inde mwĩre rĩu tũtirekaga ciana citũ tũcirorere cithire hapana. Ta rĩu gaka nĩ ngũtwara Gorgeous Technical College harĩa Thika na ona gaka no gegũthiĩ Gorgeous na nĩ ngũtigĩrĩra kaba harĩre hau atĩ nĩ ndamathomithia gakothi. You know why? Niĩ nĩ ngwenda rũciũ magakorwo marĩ andũ abata gũkĩra ũũ. Kaba magatũconoraga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ ndikuga matigatũconora itua nĩ rĩao. Kaba magatũconora ithuĩ tũmateithĩtie. Andĩrenda gwetha mũrũgamĩri mũnene wa Gorgeous. Anjĩre kana nĩ akũnjoera tũirĩtu twĩrĩ. Kaba mũcara wakwa ũrengwo. Tũirĩtu kamwe gathome. Na kau kangĩ nako ndĩhĩre. Na kau kangĩ nako gathome. Kana itiguo? Hau mwaga gũthoma rĩu rĩna nĩ inyuĩ. Niĩ ti niĩ. Na he kwanja aiko kogema no wone ũndũ kangĩthondekithio ritho. Thimũ yangĩ ĩkũ Paulo. Reke nyone. Airĩtu aitũ me haha na nĩ mahera. Rĩu ũngĩkorwo na nĩ ũkwenda mũndũ wa wĩra. Good. Ũkorwo wete mũndũ mũruti wĩra mwega. Ndagagũconora hĩndĩ ĩngĩ. Mere mangĩenda kũina kĩrabu makamba kũruta iremba na nguo ndaihu matige gũcambithia kũrinu nĩ sawa koguo tha nĩ tũkũmerĩte tũtingĩmerĩra haha mbere yanyu. Na angĩkorwo wĩ hau na no Koge investor ndenda ũnjĩre ũguo ũrenda mũndũ wĩna ũndũ angĩteithia airĩtu aya mũndũ ũrenda mũndũ wa wĩra ana airĩtu ega ana igua taru ũyũ ndarĩ atonya kũu hĩndĩ ĩngĩ atonyire. Salama sana. Thank you. Thank you. Asante sana. Wagwale-inĩ. Thank you. So nĩ neighbor. Thank you. Asante. Nĩ harĩa ndĩ raibu hanini. Thank you. Nĩ job. Thank you. Tigana nake. Rĩu nĩ twauga airĩtu aitũ tũmarekere. Na we ũngĩkorwo wĩna kaũndũ mangĩka we wĩna wĩra ũngĩmahe no heane namba yao mũndũ wĩna wĩra. Kogire arauga atĩrĩrĩ nĩ no kĩmwethana na mbeũ ĩngĩ nĩ raibu nayo aje kũmũtumia werutĩra kaitũ gaka mbeca icio kũhũthĩra kũrĩa thibitarĩ gũthondekwo maitho nĩ ekũrũgamĩrĩra. Taigua Ngai arogocwo. Waigua he kairĩtu he mũtumia werutĩra gũgũthondekithia ritho. Nĩ mwĩraga o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ta rĩu mũthee koguo mũrararagĩra mũtingĩrarĩra. Rĩu niĩ
no nginya ndimwikire ga shopping kega kabagara Hanan mukuinuka muriega ni dige bana ni ndikarekereria ciana citu cione thina ona ni itakio rucio ciana ciakwa cigekaga atia ni ndire cyo wakwa rucio akorwo ni ndiuhe ni ti kuria magakorwo no nuona kaundu kamwe mundu ekaga ndigaga atuma ngai agathara ciana ciaku ni undu uria watharire bene airutwo ni ndiramona karanga ona ndimoi wathuti twacemania nao no matingĩtie kĩndũ gĩa kũrĩra atĩ tũmanengere mĩigua makomagĩre atĩ tũtingĩenda gwĩta rĩu mũikaraga kũmwe inyuothe nĩkĩ mũkwenda rĩu tũmũteithie nakĩo haha nti nĩ bea cigana 65 nyũmba mũikaraga mũrĩ ana waigua ũrĩa marauga tũmarĩhĩre karenti na tũmateithie nakĩ na gĩa kũrĩa rĩu ciana cia Ngai ihoete gĩa kũrĩa rĩ rĩu niĩ handĩrarĩria aciari rika rĩa anake na airĩtu aya arumani Facebook nĩngũmũthaitha mwehere handĩrarĩria aciari mũciari ũngĩigua atĩ no amonere kaũndũ mangĩka tondũ matirĩ wĩra mũciari ũngĩigua atĩ no amahe irio ũmũthĩ marĩe no amahe ũcio nĩ mwega mũno ĩni ama warudie hiyo birthday mahali pengine, nitapika cake ingine ya Mary Happy Girl. Wewe umurehere keki no tutigũcokera birthday. Birthday tutigũcokera tondũ ndaciarĩtwo mĩthenya ĩrĩ. Rĩu kairĩtu gaka no ona nĩkagĩa mũndũ ũgũgathondekithia. Mũtiuge arathimwo. God bless you so much. No tuheane namba ya umwe wanyu nigetha mũndũ ũrĩa ũngĩigua ena kaũndũ angĩmũhe kawĩra tuheane yao 0724 63 68 21 0724 63 68 21 marĩtwa mokaga ũũ Immaculate yo Immaculate Mwangi utigakire kamainũke atĩ marĩa hũtu twĩna wa nĩ ũru kana tiguo i mwĩ sawa alafu Mr. Wonderful mwanake ũcio maramwĩtia rĩ tutimuonete ona ithuĩ na ndatwethete na marauga koragwo wĩra so angĩoneka onake nĩ tondũ kwĩ andũ maiga nĩ mũikĩtie boy child nja tũmagĩre nyũmba boy child rĩ tũmagĩre nyũmba angĩkoneka rĩu mũndũ wĩna kanamba kau mũndũ ũngĩigua hena kawĩra angĩmahe anake onao matwĩra tũma apologize no tũka apologize no nĩ ndingĩgĩthiĩ ũkagĩra mũndũ kũrĩa uma ona aya ti ndagĩra ona nĩ ndĩmeri ĩni akaigua thĩna wake agwethe rĩ onake no ũkamũrehere haha rĩu ũyũ no gũkorwo aratwekaga ũguo nĩgetha ritho rĩthondekwo no cio uga nĩ agũthondekithia ritho rĩa Mĩrĩ nĩ Mĩrĩ Ngai aromũrathima mũno may God bless you na hĩndĩ ĩrĩa ritho rĩu rĩgathondekwo nĩ tũgakena mũno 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 make it soon na tũtige gũgĩtuĩka andũ oru andũ mendaga monaga mũndũ akĩhia makoraga tekai tũmenyage makwĩharia nĩkĩ (0724 63 68 21 nĩguo God bless you so much. Yaani mroga nimeona amechuna huyo mwingine. Mwe comfortable no gona baya hano. No reke ngo nige tutikire. Tukagambĩrĩria bara rũci. Ũcio kama koraga mera ibe. We ũgĩtũmĩrwo. Nĩkĩ mũgũkunyanaga?
na andu ni mona muma kamera-ini hau ni hariragwo ni makunyanire mko sawa? Oh, utaki tupeane huyu? Asante. Shira. Viti. Poa sana. Wewe wote? Kwega vio? Poa. Ekige ni warembo. Eni. Tita ukakurekereria. Ne ndoroka. Thank you baba. Asante. Karibu. Muti jirage. Karago. Tondu andu aya takumira bara ri. Neno drive yaku na andu aya. No wona nginya uri handie ri. Ni korwo ndetikirika ni we ri. Kaba mangiikia kuri. Riu aya ni kiria nigetha riri gutikage bara ri. We to no uragura irio ici na no gwika maundu mau ri. Reke wikiriga ri we. Tohota gutiga twarira bara itakahoreka. No igua arathia atiriri. Aya ri maraikara kwa sister yoyo. No uyu ari ho. Oyo heana namba oyo ati ni akunyo oyo nake no oyo atiriri heana we yaku na tutingiana namba igiri ni ndo akuni na bara na mau ati mimi usinitumie tutume kwa Mr. Wanda nesi nigetha riri ni na ne wetha icithiete gwa Samido nigetha riri tutigenda kumatiga mari na rumena na bara kumacokereria na nigetha gutikagie bara ati we no ratumirwo we no andu mathie bakira na ukuheanaga yaku ri ndaigu hena mundu rauga ati umuthi mekurara bypass ati na thina basi ati ndo kuria mari enda ndingi makanio na mangirara riu twaruta wira witu baithe wi reke kwenda kumwira uma ni uti handu hangi ngaconoka ona hindi wa baitha ndiraconokete ni haria ndoka raibu tu kwaria ndeto cianyu ni na rucio mungiuga tweka namba ya tata SSS riu ni mukuhura heana namba yaku ni ndikwenda 0725 riu ri angikorwo wina igana kana meri ungienda kuhe aya hari reke twikire namba ya S o kiria mundu ena kio kana ni igana tumahe ithu tutige twariha nyumba ya ugana 65 wesa ogwo wesa ogwo be na matana tuma wambere ka balance ga kwa thimu-ini ndigakeorerwo kuri abai murore no muone no wona tiatenda kiuma na mbia nyuma na mbeca so thimu tiakiona ciake aya riu ri esi ihane namba ihenya no ndagika ithano turikie 0725 839 200 0725 839 200 niguo aya maritwa Mary Esther Wanjiku Mary Esther Wanjiku hapo sawa ni sawa riu nani ndenda riu no ko ni igana andu ame haona mangiheri na igana ri nyumba ni yarihika na turihire omwe kirathi niguo cio ngina ni ndihire atina hakuna shida mathie kuria Gorgeous Technical College muthie muthome na inyuo magware mungikanjonora ngai ayai 0725 839 200 mani mutigikie kindu mutigikie no korwo ni igana meri eni cine ciana citu tariu hena mundu watwambiriria na ithatu ngai arokurathima u ni wendo munene muno ukiria mundu enakio 0725 839 200 reka tumarihire nyumba onako tukuriho nyumba ona hena mundu watuma ithatu riu nigetha nyumba irike igitigitie ngi ithatu eni lakini hawakai shida hawa wedi unakaa shida kaheana namba ya esi hau nigetha tutigatige bara ona Danson Karatu ni atuma igana riake ini kana ni meri kana ni igana kira gigutumwo muthie murihe nyumba muthie na muturire na mbere ni atuma meri ini be matambure mundu witagwo Samuel Kimandi matano Paul igana wow kwa joyo uraruma na haha uyu aheta na ngware ni hara bayo ngware ngucia cokera
Ndi mwiri ugenda kurigwa atiriri. Akuria ki. Kaya nenehi undu. 600 from Jane. Ni Ngai arumurathime. Riu twerekeire gwa Samido koguo mundu ratuma kindu atumange. Kana Mary, Ngai akurathime Susan. Ni. Ucokere namba yaku ha esi. Aya namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200. 0725 839 200. Aya Dennis Gana nĩ rĩega. Ni. Koguo muthe mutingirarira. Muthe mutingirarira. Mutikanathie kuina hau unjaire. Ndini kandu nĩ ndakuona. Aja kero nawe andu acia ku andikite hau nĩ ta makenagirira riria kurino maratrend. Ngoma icio. Ita mwoi wa video yo ri. Peter Wacera. Leo Ngai akurathime. Bana chagiwa nini wewe usichange? Godson. Hatuja kuomba kitu sisi. Mago ba maviwa to ucokia cukuru. Mwiretu to yole mwambia mwambeleria rä guku kumuthiururukia guku. John Kinyanjui. Jeremia Ndungu magana merĩ. Ni wewe tata kushanga ndugacangerekia acio mararuta marute. Weheana namba yaku eci rĩngĩ. 0725 839 200. 0725 839 200. Ini. Aya igana. Ini. Ona kana igana. Wewe ni mwana waku. Magana mana. God bless you. Siwatuma Daita Enterprise. Ini. Murute kwenda gutuma kindu daga atume ndamuthaitha. Ruse wa Kamau igana, Jaroni igana, Margaret Macharia igana, magana merĩ. Wenda kuma support 0725 839 200. Bernard igana Ngai akurathime. Sabina Wambui magana merĩ Ngai akurathime. Ini. Igana. Aya namba yaku 0725 Kasiana ithome. Badi ni twamucokia cukuru. 0725 839 200. Reka namba jikwo kwa Gorgeous. O magitumaga Gorgeous ni mbeca cigana. Ciothe maratuma acio matuma thutha igana. Ngai mo guthoma Ngai na turariha mbeca ici na ni muno uria ndirathithimira haha. Nginya ngiuragio ni andu nginya kungi ukirumago. Haya Meshak Ndungu magana matano Ngai akurathime. 150. Thank you. Mureciria athuri kuria athuri ira ndacemania nao agithomo gitu makirira muno. Ngai amurathime ni njega. Aciari makirira muno makeimagine ati Girinya tene iritu itu mara trend. Watakuona no watu Girinya kana kumutambure. Ngai ni amurathime biu. Ndamwito kai James N. Town. Thank you James we USA Girinya. Iya kurathime. Joere uthimu ni tondu ni bati yago. Ona kana. Ni atwire hey. Aro. Yo. Oi duke ora tu ada kasih kan ona. Apa tadi? Katurikia live. Live. Atiriri kothi ya gutuma nguo kugiuka mbeca cigana kirigire ku mundu Ruth uniambie lapri usirangiri tokwani certificate ati wanaangalia balance ati na balance oh okay ni sawa. Okay. Igana ndiriga igana ini tu tutaru ni meguthie Gorgeous Technical College haria Thika mathome igana tutera mathie mekirwo shopping murie wega ona ni matumirwo ini kota ndo mraiga ati uyo waero kazi yake ni kuchungulia balance. Msiugulie balance tena. Huyo akona ndoni ya radi nipe. Na matiragenda kuhika thaa ici. Mabe mathome. Tikamona kirabu ringi. Ati vitake for igochere.
nä atwäkärie kä ndå onake 2,500 thengiå må no James Kamau Ngai akå rathime. God bless you so much. Ngai ndingĩenda mũkũrinũ ũngĩ ageka ũguo mũrekire. Niĩ ndingĩenda kũrehe mũkũrinũ ũngĩ haha. By the way, reke twĩke atĩrĩrĩ, ta merema akũrinũ arĩa aitũ rĩu matigarĩte mũtigathiĩ gwĩka ũguo atĩ nĩgetha muone opportunity. Akareho tũtigatindanĩra na inyuĩ. Reke ngwĩre. Aya matuĩke a mũico. Niĩ ndingĩrehe ũngĩ haha. Tiguo? Ona ũngĩathiĩ kwĩitĩra kũu kĩrabu. Ona ngĩinenjaga. Enjaga atarĩ na nguo atĩ no kĩremba kĩ mũtwe. Karehe ũngĩ haha. Na arĩa nao akũrĩa kĩrabu kĩrĩa rĩ. To nginya mũgatire mũkĩ-invite akũrinũ harĩa mbere. Rũgamie ũndũ ũcio wa kũ-invite. Ũngĩkorwo mũkũrinũ ũrĩa mũgwĩtĩte nĩ Grace Kanda ndĩwethe guest. Nake Grace wĩtage angĩ. Kometaga na kũu. Samuel nĩ atemaga 500 wa Samuel wa Irimu Ngai akũrathime mũno. Sina stress. Kuriage. Rĩu nĩ wona ĩ mũtikanathi gwĩka ũndũ ũyũ rĩngĩ atĩ tondũ nĩ muona Mr Wonderful nĩ ahũthĩra platform yake. Ona tũngĩkaigua we ũkwĩitagĩra kũu kĩrabu ũkaigua ithuĩ tũtikũĩ. Niĩ ndigathĩni. Twĩna maũndũ maingĩ mũndũ angĩcugurika. Kũrinũ thaa igĩrĩ akoragwo toro. Tiguo? Ũrĩa legit. Kũrinũ legit akoragwo toro. Kũrinũ legit thaa igĩrĩ akoragwo toro. Maũndũ ũtĩkĩrĩrĩ akĩria ona mũkũrinũ thaa inya barabara we ũkamenya ũcio ti mũkũrinũ basi. Akoti wĩra. Akoti wĩra rĩ. Tũtikwenda ũndũ ũyũ ũtuĩke mũtugo. Atĩ ndĩronire acio marainire maratwakire maraigĩrwo Mr Wonderful. Marathiĩ ngandũ tũngĩkaigua ũngĩ na akũrinũ arĩa mũthiaga kũndũ kũu nĩ matige gũcoka kũheo platform harĩa mbere nĩ tũnogire na Kogi mũtigageri gũtũkuĩra mũrigo ũyũ mũgũtũkuithia mũrigo ũyũ rĩngĩ Kogi warie na mũndũ ũgwĩtwo Kogi ũgerie kwaria na management ya OJ ndĩgacoke kũhe mũkũrinũ no kũu nĩ onaga ta tarĩ mũici woka nĩ ingatũ mũndũ wa Focus arauga nĩ atũma 500 okorwo nĩ watũma Ngai akũrathime mũno okorwo nĩ watũma Ngai akũrathime rĩu nĩ mekuona mbeca cia kũrĩha nyũmba nĩ mekuona mbeca cia kũrĩa thikũ igĩrĩ iria twĩcirĩtie kũrĩ ũngĩ magũgĩka so tũtigwenda ũndũ ũtuĩke routine atĩ no nginya rĩu wĩiguĩrwo wĩke kĩũndũ nĩgetha wĩiguĩrwo nĩ ũgetana na gũtirĩ ũgakũigua akaiguĩrwo nĩ wao ũkaiguĩrwo nĩ andũ anyu Kennedy Maria ndona 500 Ngai akũrathime so isikui ati nĩ nene au nĩ Kogi ũrahũra Kogi Kogi broko ũyũ karango nĩarumana ũrauga atĩa Kogi wow haya thengiũ mũno na karango nĩ igua no mũtigacoke gũtũhera atathikĩrĩria Kogi ũnjai nĩ kũndũ kwega na ndirege tondũ na indanoka no rĩu nĩ kũgenda gũkiuga atĩrĩrĩ mũi wa video nĩwe warĩ mũgũrũki ĩni kũu aregaga kuoya nĩkĩ rĩu rĩ tũtirenda kuga ũnjai nĩ kũru kana nĩ kwega twenda kuga atĩrĩrĩ akũrinũ nĩ magirio gũka hau mbere ona nĩ arĩa megũka kũnyua kũu nĩ nja mũndũ gũka kũnyua nĩ anyue tondũ tithuĩ twamohire no akinya harĩa mbere rĩ nĩ eheragio biũ ĩni mũgũtũma rĩu ũmenye atungatĩri witũ mabangĩte mũcemanio wa mahoya harĩa ũnjei kĩu gĩkahĩa gĩitĩke kerũ wakwa thiĩ hathara na mwaki ũtoĩkaine kũrĩa ũkauma na I'm telling you that ndĩrakwĩra ciugo ici ndĩ live tondũ ndingĩenda kũringa itherũ na nĩkĩo ndauga atĩrĩ tondũ nĩ kwa mũrata wakwa hatirĩ bata akũrinũ maume na kũu guothe kũrĩa athuri mararara makĩrĩra gĩthomo gĩkĩrĩ na thogora wakĩo warie na kerũ mwĩre mũkũrinũ athiĩ gũkuhĩrĩria harĩa mbere nĩ aingatwo ũcio nĩ ũmwe warĩa mangĩtũma kĩrabu kĩhare ĩni athiĩ na kũu Kogi Ngai nĩ agũka na njĩra ĩngĩ
aha nä kä rabu tå rä ndathiä gethe na Isaac Mugo kuma kå rä USA nä atå ciringi 5,000 ni ngai aromurathima ni Kennedy nä nguonete ni rä u nä monete mbeca magå ra irio na marä renti mweri å mwe nawe zangu nimetuma sawa kama umetuma sawa asanteni koguo ngai witå aromurathima na hamwe ke wega kä rä må gå thiä na mbere na kå ruta airä tu nä megå thiä mekä rwo ga shopping marä wega thikå igä rä marä he nyå mba tå kinyä tie kä -13 iginyu cia kå rä ha nyå mba mä eri 2 tå tierekeire Dithemba makä menya Dithemba nä yarä hä ka heana namba 0725 839 200 Sikuesta ni sawa ugo warumana no sawa 0725 arumana atia ati wajitume wanachangiwa kwani ni viwete wewe wagia kioje ni tugakuhothirio nawe okutio je no tuihothagirio 0725 839 200 ni viwete kama wewe rumana ipio no umenye no onawe rucio no ukore mwana waku agiko undu kiria marekire na ene wetu kuoya oere ciana ciaku ituike muthingu tari itikanage guconore nä å rakara tondå warä rikango ukumuhoya ahoera ciana ciake ihonoke ituä ke må thingu tawe nä getha rå cio ciona cio itikanekore situation tene tå tirekorwo atä nä gå korwo tå kiuma na kå ndå gwa gå thiä rä u kanangå nä gå thiä athiäte nä gå thiä akuonana na må ndå gå thiä akuonana nake na twä haha ko wä na ciana tiga kwaria å ru so thank you so much ngai witå aromurathima airä tu nä ndamå tå ma kwa ngai må thiä må gacenjie na må rute wä ra wa ngai na hinya å cio må rahå thagä ra rä må hå thä re kå gocithia ngai nä sawa na gå tirä kä ndå muonaga na må ndå ngai atangä må he ato nginya må here å njei nä sawa koguo ngai nä agå cenjia mä tå rä re yanyu na å ro å cio nä gå korwo wä mwega må gunyi ndungata ndå kä hoera irä tu aya tå marekererie endo hoera irä tu aya tå matige rä u gå thiä wä ra ngira hau kamera-inä ngoro cio nä njega nä njega citingä kä agä ra ona må thenya å mwe ona må ndå rä ahonaga kahora ndå wathecwo cindano ndåhoragä ra hau thia kåhonera mbere bas rä u rä nä kai tå hoe tå cokeria andå aya ngatho tondå wa kå rekera ciana ici na aciari aitå mekaga nä kå rekera ciana ici ningä wa mbere ciana ici nä ciekaga nä kå hera tondå å ru nä må ndå å hä tagä ra ndahere no ngä hä tia na coke ohere rä ithe ngai ona kä rekanagä ra tondå gå tä må ndå takä hä tagia no ithuothe twathi mbere ya ngai nä atå rekagä ra ngai tå cokeria må ko sawa mwathani twagå tä a må no na twagå cokeria ngatho nä tåga nä wega na ngatho nyingä må no hwainä wa må thenya o må thä å yå nä guo hwainä rä rä a ngai tå gå thondekete kå rä ngoro gå thondeka na ngoro kå horeria mwathani kå gera yesu watata na karango mwathani nä wamahå thä ra kå rehe ciana ici citå må thamaki hamwe na rä u kå marehe mbere ya andå aya mwathani tondå maitho ma andå aya no mamonire ngai tå gä ko kä rä a kä rekekire mwathani na amwe makä rakara magä turwo na maraturagwo ti gå thå ra ciana ici maraturagwo nä tondå wa å rä a wä ra waku ngai mawendete matangä enda wä ra waku å thå ke na tondå kä gå ya kiuga atä å rä a wa gå conorithia ngai witå nayo ndå karakara nä we ngai wa matu-inä twagå thaitha ciana icio cirekererwo ciguire tha na tondå tuo nä twao tå rä a mandä ko maku matheru marä tie atä må ndå aumbå ra wä hia wake na kanua wake nä kå rekerwo arekagä rwo ciana ici nä ciumbå rä te na ikaherera aciari ao na aciari arĩa mamarehete kĩroho mwathani ona rika rĩao ngai wa matu-inĩ mamarehereire twagũthaitha ngai wa matu-inĩ we ũrekanagĩra iguĩra ciana ici mũthamaki tha no ciririkane no ciĩke maũndũ mega no cithambie no citherie tondũ maĩ marĩa maumire mbũrũ-inĩ cia mũrũguo ona thakame nĩ ciagũtheragia mehia ma mĩthemba yothe ningĩ wogire mehia maitũ ona mangĩgakorwo me matune ta mĩria gakarakũ we nĩ ũkamatheria ta ira na nĩ ũkamatheria ta guo wa ng'ondu ciana ici tondũ ciahera mwathani cirekere mahĩtia macio mwathani njĩra ĩyo yothe ngai tũmarageraga mwathani ĩratũma mekore kũndũ kũu mararĩ mwathani ndagũthaitha ngai ũnyite makinya mao ũnyite magũrũ mao na meciria mao ngai wa matu-inĩ na ngoro ciao ngai wa matu-inĩ ciana icio cirere mũthamaki cigitĩre ngai witũ no ciikaragie makĩria cia roho waku mũtheru nĩgetha matongoragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũrĩa guothe ciana ciĩkĩte maũndũ mwathani wĩ igũrũ ũkarakara ona roho waku akarakara twagũthaitha marekere ngai wa matu-inĩ tondũ gũtirĩ mehia ngai tũtarekanagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
maiguire tha Ngai tuna macokie gwaku mwathani ndira mwana omwe Ngai wa matu nathire ehirie akuite indo cia ithe mwathani athie orura Ngai tunathinika muno acokire kuri ithe na ithe ndamuthinekanire mucokirie gwake na ithe twacokie ciana ici gwaku mwathani na twacokie Ngai toruru-ini rwitu muthamaki ona githomo-ini ona aciari ama marehetera kiroho mwathani kuria mararakarite Ngai witu itikira kuigua tha baba matu-ini nigetha aciari icio marekere ciana ici na riu kuma umuthi guthi na mbere miture andu aya Ngai wa matu-ini ciana ici ni gucenjia riu ni ukumarathima ni ukumahe ugi na ni ukumatongoria muraika wa Ngai uria ugitagira airetu ni twetiria airetu a mwathani matongoria ni araika cio magitagirwo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu maundu macio marekire Ngai witu ni thina uria makorete kuringana na meciria mao na ugi wa mwathani maragera njira iyo riu Ngai tumatamira njira ya kirathimo njira gutuma mone mbeca njira gutuma mone uteithio mahe mawira Ngai witu na umaturie thiini wa rĩtwa rĩa Jesu kimarathime no meke maundu mega hindi ngege wa matu-ini ndukanareke gacira kau maragerete makagera mwathani tondu nikumaiguira tha thiini wa rĩtwa rĩa Jesu ona to wa mwathani kuri na nge mareciria Ngai tu undu to ucio no mateithie twaguthe maiguire tha na umahithe guoko-ini gwaku thiini wa rĩtwa rĩa Jesu kimarathime no maturie guoko-ini gwaku Ngai no meke maundu mega ni matigeti matuku mengi muno magutura ndukareke magwe ringi magitirĩrĩra Ngai wa matire guoko gwaku hinya na umarĩithie thiini wa rĩtwa rĩa Jesu riu nyingi muthamaki mogoritha andu aya Ngai tumarogama nao mwathani na arĩa mamarekera na arĩa mona no ciana ni Ngai tumamarekera rathima andu aya Ngai wa matu-ini nao mangĩkehia Ngai tumakuherere Ngai tukamarekera tondu kiugo kugite mwathani rekanagĩrai mehia turekagĩra andu arĩa mehia mao tondu na ithuĩ ũtũrekagĩra mwathani na tondu andũ marekera andu a mehia mao mwathani marekera ciana ici ona mehia marĩa manehia marekere Ngai witũ thiini wa rĩtwa rĩa Jesu rathima karangu na ũmũtũrie ũgĩ ũcio wamuhere na wendo wa ngoro ĩyo mwathani tondu mũndũ mũciari mũũgĩ ndathinĩkanagia mwana na mũhũra akĩmũcokagia na nyũmba karangu nĩ aruta wĩra mwega gũcokia ciana ici nyũmba ndanacithinĩkania mũheoge na mũtũrie na mũmenyagĩrĩre mũtongie Ngai witũ na ũtũme athereme ona eci narutĩte wĩra mwega mwathani matukũ marĩa mothe akorete na ciana ici nĩ amarĩithĩtie na akamagitĩra na nĩ amarĩirie mwathani irathima eci na ũmũtũrie na ũmũheoge mũingĩ mwathani wa kũhota gũtũra mũtũrĩre ũyũ tũgũtũra mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gĩtũrathime na ũtũtũrie wega-inĩ waku Ngai riu tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mothe megwĩkwo mwathani wega gũkorwo hamwe na ithuĩ andũ aya nĩ matambũrũkia moko mao marathima ciana ici mwathani kĩu maruta kiugithia maita 30 60 na igana kwa igana marotonga marotherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twetiganĩre hau twĩtĩkĩtie Ngai witũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na nĩ ũgũtũrathima na nĩ wega na ũtigũciumĩte igũrũ kũrĩ Ngai witũ ona roho na Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen. Thank you so much Ngai witũ aromũrathima mũgĩe na ũtukũ mwega airĩtu witũ nĩ mahera we ũtũraga ũkuĩte mehia woya mehia mao gwagĩkũnengera tondũ matirĩ namo twathiĩ na mbere na kũmakuĩra. God bless you. Esi twarĩkia mahe namba yaku mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ akwenda kũmanyitĩrĩra manyitĩrĩre later. We call it a deal. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200 0725 839 200 wewe wamanyitire wewe uhota kunyitira mundu na airute kama support Ngai akũrathime na nĩ wega ũkiuga maheo mbeca cigana nĩgetha ndũ ũcio ndũkanahũrwo maheo 25 ĩni so nĩ irĩhĩte nyũmba mĩeri ĩrĩ ũkĩrĩre 6,000 ithe nyũmba ndĩndĩhĩku mĩeri ĩrĩ koguo December na January mũrĩ arĩhĩre na mwĩna irio thĩina mũtigacoke kwĩhia nĩ ũguo. God bless you. Asanteni sana ndirĩ na ũru Kenya bedengere kwa Samido na we warie na kogi nigetha ũtwarwo thibitarĩ ritho rĩu rĩaku nĩngakũrehe haha mũthenya ũrĩa ritho rĩgakorwo rĩ sawa. Nĩ sawa? Thank you so much. God bless you. Ngai amũrathime.